no makithi tukiria Cristiano tondu twiragwo fundithia mwana maundu njira ya ciagirire ona aregenyuka ri ni agacoka ni akaririkana na hau guciria niho tuma tondu ucio nguona taturota twi ruciaro-ini ruria turaigua ni njuni raigua maundu maya ati we left church but we never left God na riu acio nio maragia ciana na no igua ni ma left church no mathire na Ngai na reke njuge community ni njega taru ithuĩ kaingĩ twakorire Sunday school na nĩguo twethaga na my friend witagwo Karo kaingĩ taru Saturday tuoĩ nĩ mũthiĩ mu practice ũrĩa mũkaina Sunday na rĩmwe mũcemania angĩkorwo nĩ mũrathiĩ macindano ma junior youth na andũ so kanitha nĩ aplayire part nene mũno maũndũ marĩa hihi tuonaga tarĩ gukura turakura riria twari na maybe time thini wa moko maitu kanitha ni atuheaga programs na ruri gukuheana programs ni na gutwara mwana mau ni maundu meri tofauti kuguo aciari metikire gutwara ciana tondu kanitha ri ni tumaga mundu twekurire tui Ngai ni aratuona nona na ni twainaga nyimbo ati kana karia gacukani gagatwarwo gwa shaitani gature kakururagio na magiri so ni twetigirite mehia na tugikora tui atiriri ati Ngai onaga kundu guothe nginya mundu wa gwika undu wa mwiraga umenye Ngai ni arakuona koguo riu ugakora ati kanitha ni aplayire role nene muno then ugakora ati ugo kana ni karamenya andu aria kana kauga atikirwo kana mundu wendete kana either your sister ni gakua my sister arikufa ugakora kaundu kau bado ni kaingira thiini wa hakiri cia mwana nya mundu ni nya ide na mami rado dire na ramekira tuthora na mwana na irumi mwana ucio ndara will happen next aikarage muhaho riu ni angikorwo gikiuragwo na ndio ni jaribu kufungua huo mlango kuitana pesa icio ciingira thiini wa mwana citi kukurehe kindu kiega urikoraga kana karaikaroga kigurukaga disturbed wagetwa guo Kamau akahauka ni kuhauka na the moment hakiri cia mundu ciagia na stress mwana ucio ni aricoka no ndakagirira wega ta mwana wakurire atonete maundu maritu ta mwana ukurite akimenyagirirwo ni kanitha community aciari mwana ucio ni kuritu maundu arigia tutari twa kawaida na andu aya angi koguo riu ciana ni cietherwo maundu cingika ni ithie mubira oya mwana ni arekwa thia thake unlike aciari thikũ ici tondu matirenda ciana igie giko ndirenda muingirane na ciana iria ingi ndiendaga ni nyina ng'ania tutiaranagiria nake koguo ni ciana ciakwa ndiendaga cike okay riu ugakora mwana ucio ndaraheo time ya guthi guthaka mwana ni arekwa thake and let me children ni very precious tondu tiga nicio tutigahota gutwarithia ruciaro rwa ruci na gwiciria you can see it very clearly aya maretwo Gen Z maiga kindu metigirite no kihiko true hugo either meaning ni maundu meri mage kuikana thiini wa kihiko nikuo tu set up area kurigana na uria Ngai akiumbira nikuo ciana no of course maundu ni magiko metofauti hugo hi ni tukuona tugutwarithia na mbere kuria andu megukorwo me single parents either single fathers or single mothers na rutu acoka rutu ni twa disconstruct maundu completely directed to debate geto na Gen Z mageto and listening ya ginya ni ndarakaraga yani ngaigua ni tutiyukirwo tutiri undu turerana nao ati marauga atiriri akorwo we muthu mwina boyfriend muthu boyfriend yagia side chick mutumia arekwo nake agie to balance not in marriage iyo ndiagituika open marriage yani marekwo we ukidate wina option ugie na hikieri na nie na tugacemania na ni maragenia kunjira uria uguo niguo kwagirire na makanjira atiriri inyuĩ mwarerirwo uru ngimuria no arerirwo wega ona inyuĩ mutirarerwo wega
o marona ati as millennials ni twarerirwo uru na tukoragwo na traumas ati tumahanduraga na ma traumas maria tuokite we don't understand them na nikio tuhuranaga so kore kaire tukanjiraga ati uria nyina ahuraga brother yake akamwira ikare njana ni utuku tondu ni ararira kakauga ni ndikahura mwana wakwa forever and so ni ndakinyira handu ngimwira utari na mwana tutingiaria ndeto cia ciana it's hard you see you cannot convince her no ni ndonire atiriri ni ihinda tuthiete ihinda rigukorwo riri iritu muno na rioru muno makiria tondu reke ngwire unity iria ya bata muno thiini wa muturire uyu ni family family ni kindu gia bata muno na pillar na ethics thiini wa family na values cikorwo ikiumana thiini wa muci nigetha ci spread to the community, to the nation, to the world. Mwana na indo buthu in the name of kugati turakurera na trauma. Ati ndurenda ngwira aje kaide tukauka njira gatiriri. Kwa nini mnatukatazanga kwenda pate usiku? Because we know the dangers pate hiyo ere nayo. Mara magiuma. Nitramenya no uthio guthwo ni ngari uri muriu. No uthio wikirirwo bangi kana drug gikombe-ini. No uthio ripwo akanjira ati na nie ndi mundu mugimare urangiria thie niki. So ugakora atiriri ni mararega guthikiriria na kwenda ma no madishenjagia na nikio itagwo naked truth maikaraga irima na ndiri hindi gacenjia na as much as mundu arageria kurega ma nirio kugia stress tondu ndungiuga black ni white na ugage ile ni white ile ni white koguo ri andu no nginya metikire nacio nginya andu ethi metikire gukorwo magitikira ndeto cia ma na mundu agie na mentor wake warora uguo ri wiriragiria u mentor wina cocosity no urendiriria agutwarithie karugendo ka muturire kindu kingiria raizete ni riri Alois na ni turiario horo ucio ni turekirira na need by the way dinauga mbeca ti njega mundu ni ethe turekirira muno looking for money we kuria career wise and it's good todo mbeca ni cicovaga maundu maingi muno na we nacio nduhana ta mundu utari na we nacio na ni utuaga matua from a point of umenyo na we no horeru no riri it's not the only thing twaguo ni gupasu ni kuri maundu mangi ma kunyitirira you know undu uyu koguo na hau ha mentari tukwenda twarie uraria ni mentor urenda guthie thabari yake ahota gukorwo career wise is very successful but warora maundu ma mangi ta family ri mundu ucio you know ndai na mutugo ungerirerio no beca ni arahota gwetha mentorship we need to be very careful ni kindu wide ona tukira ciana icio ciethage mentors ri what are you pursuing na kwi mundu uyu kana ni ukuhota gu separate career yake wewe kiria arakuhe career umenye hakinya ni values cia family ri ithwe tuhano tondu wahota kuya mundu muoe na maundu make mothe mari akumenta wikore niguo ni kuoya mundu mentors niega na ninyonaga ni mateithagiriria andu tondu tari mundu kuri muiritu urendiriria gugoka haha in future na no nginya agie na mundu ukumwira no niguo guthiaga na nioka kunjuria ni ndingimutariria tondu ndiri ndakorwo ho na mundu angiaga mentor ri muturire waku ni wonekaga ta wathagathaga tondu riri what do you want to become but also ni ukuya a longer time hi ungikamenya no wina mentor ni aguteithiriria ungirora andu aingi gicagi riria twakuraga ri andu aingi mendaga gutuika teacher nurse driver ora dereva ukenda gutuika ki wakura dereva akiri orona kou you become what you see na mwalimu ithuothe twenda gutuika mwalimu na nurse koguo ri mundu ni kuri kindu wiriragiria gugatuika na hindi ciothe ri kuri maundu maria mundu onaga ukona ni ndingenda gugatuika ta Wambui agirire mwana kwa uriko riu ni aragiire ungi riu ni aragiire mwana ungi na no kuhera tiuru did you learn a lesson ni wamenyire wekorire hau atia tondu no uge wa mbere no ugire no niki wathoma tugerie ku rectify if you have a mentor na ni urathikiriria ni ugutarwo atiriri kugwa ri tiuru kugwa tiuru no thina ni gutura ndoro runga wagwira thina ri ni wagwo ture ndoro-ini tondu Lois ona tukirikiriria ri hena ciana andu aingi turage ciana tugatigira maitu marere
ni warehe kambere ni wega maitu ndari na thina hai kange na kange maithu ni akurerire nona na no probably ni ugucoka uthie ukamathire ciana icio tondu wa uria kuhana na ni uguthie mabururi ma nanja but ririkana mamu wanyu ri ona ndari na hinya wa gutegerania na ciana ici ndari keep up na technology ni ciana ici igatuika ri mamu wanyu na stress na wewe na stress na riu ciana nacio ile stress tondu wewe kuraihu mami ni arakwira kama gwa ngokireka anga na thimu angararia ciana nacio ni arakwira coco ndarahota guturora kugu inyuothe mugatuika very stressed people niguo na nie ni njugaga mundu ererere mwana wake na nikio turauga atiri tutware ciana counseling na mentorship programs iria ithondekagwo thiini wa makanitha seminars nigetha mundu amenye atiriri maundu maria marumagirira waciara tene wagia mwana tene aria magite tutire na thina nao tondu mwana muciare ndari cira na ndari cira no inyu mutagite ciana ri ndirenda kumwira mundu amenye consequences cia kugira mwana riko na ciari ni mubataire kwanjia ona inyu kurega kunyitira mundu mwana ni hinya no tajia ile ukwenyitia tondu the moment wajia kumuonia wa munyitira kambere athie Nairobi oka na kange athie Nairobi oka na kange ona no kunoga muciari ni wega ukegathoka gwe ni ndikunyita mwana ni ndireti tungithii tutwarithie na mbere na mathaa maitu no mundu angenda gukona angikuona ko ni ngoragwo guku guku andu-ini mundu ngienda kunyona no anyone mitambo-ini ya Facebook njitagwo Lois Njaramba, TikTok njitagwo Lois Wambora kana Lois the Speaker, na no uhurire nginya thimu kuri andu mahuragira thimu makanjira maundu maria marathiira through mo no uhurire thimu ngienda tucemanie 1-on-1 akorwo ni anake aria manyuite drugs thiini wa cukuru ni maingatagwo makerwo mambe mathie gwi counselor na maheo marua we can always have a session with you na no tukurihia kafi okanini muno namba yakwa ni 0715 847155 0715 847155 ungihurira na namba iyo ni ukunyita na nitukwaraniria na twirane atiriri tutigetikira gucarenda we will keep on trying wikare ukigeragia nginya gukagirira thank you muno Lois I do not tugia na kanya kange ega ko tugikiaraniria icio ni cigie cia stress hari ciana ni njugaga riria watwika muciari of course maundu maingi ni macenjagia na kaingi of course ureri nduri manyu ndona handu nduri manyu ukaneo manyu ukero riu ukurera mwana uyu tondu na mundu wina tuingi ni atwiraga kambere ndekirio uyu nake ndaiguago koguo muciari ni abataraga ni by grace of God tukahota kurera ciana na kwitikira guthikaniriria na guthoma na through the help of God ni tukurera andu andu magutika andu abata koguo na utugo ronse akiuga na Ngai ndatiganagirie mundu koguo muciari hau guturi undu muritu ni ugetha uteithio kuma na mena yothe kuri Ngai na aiko kwina resources cia guteithiriria mwana uyu in terms of counseling in terms of guikara na andu mangi mwariria ni at one point ona ithu ni tugaga tiga ni mami wekirio no tutingire ha one day they will thank you ko ni wakoro ho kandu wako na ihoya itu ni tuikare tuone ciana citu igikura na tutirithanie nao miturire ketukinyia hau ni undu wa mathaa maitu tondu nao Kariuki na Wagai ni megwika kurekereria kodi gagucokeria ngatho we mwirore ni kunyitania na ithwe na kuri timu itu nayo ni gututeithiriria gutigira ati ni twamemerekia na njira njega na muruna wakwa mundu gwitwo Maina Kihumo umuthi ari wa mwambiririo nyitanira nake cihanda thaa 1:30 thiini wa tabarira ya nditimurano mathi na mbere kurunga cigio tetino tongoria na maundu marakioneka thiini wa bururi nake Ngai atuteithia turokanire muthenya wa rucio cihanda thinacara cia rucini Getono Nsizi mware wa Ngethe ngakwendithirie kiumia kiega kina umithio ni rathimo cia Ngai mwathani arathime wira wa moko maitu na arathime riumagariro ritu na icokero ritu giana kiumia kiega tukorana muthenya wa rucio.